Mwiroreri wa Castro Media muthenya wa muthi njerete guku Ruiru constituency o haha hakuhi na China Square haria mutungatiri umwe uria ukihunjagia kirabu akiugire no nginya eke challenge ya kunyita Bibilia nigetha andu makorwo magitikira kwithomera Bibilia tondu arauga andu ingi muno makoretwo makehenio kuria kanitha-ini andu magaborwo indo ciao andu makahenererio riu agakiuga ati ungikihota guthoma Bibilia ni ugukorwo ugitaukwo uhoro wa Ngai wega na andu ni magutiga kubora aria angi tondu ni ugukorwo wina umenyo ucio wa guthoma Bibilia na nikio giatuma tucere guku nigetha tukorwo tukiaranĩria nake na taguo urakiona aikarite haha na kuma ira akoretwo haha na andu ni makoretwo makimucerera magioka kumurora na arakiuga we ni mutungatiri wa revi na andu othe no arakiuga ati kanitha-ini ni ambire gutiga tondu arakionire ati Ngai Jesu okire ni undu wa andu ehia akauga agire ehia haria mari nigetha makorwo akorwo akimahe uhoro wa Ngai magakorwo maki understand Ngai na nikio turenda twaranirie nake tukorwo tukimenya rugano rwake tukorwo tukimenya gitumi kinene kiria gitumite akorwo agikara haha koguo mwiroreri uguikara hau twambiririe ndereti ino nginya turirikiriria na nguhoya o ringi ukorwo ugisubscribe guku YouTube Castro Media nigetha maundu ta maya maria tumurehagira ugakorwo wa mbere na kurora reke twaranirie na mutungatiri aretwo Reverend Joshua. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media na Kihoreri updates ndimunyite ugeni na ndimucokeria ngatho ni nyumuthiaga na mbere na kurorera video citu na nie ngohoyaga na gitio angikorwo urerorera video citu na nduru subscribe gakoya subscribe na uhinya notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wi wa mbere na kurorera nie Geto Timo Castro na muthenya umuthi taguo rakiona twi haha oja wa China Square ni along Thika Road haria mutungatiri arakiugire akunyita Bibilia nginya andu metekere kumithoma na nikio tuoka nigetha tukorwo tukiaraniria nake mbere ndareke twambe tumunyite ugeni atwire etagwo atia. Karibu sana. Thank you muno Castro. Nditagwo mutungatiri Reverend Joshua official kana mutungatiri wa refi kana mutungatiri wa andu othe na riu ningi mutungatiri utendagirio guoya mutungatiri utaguraga guoya as much as you ndireka wina Ngai ndiguraga guoya mutungatiri ngori atiriri ni nyonete muno ugitrend kuria nenda-ini cia ukinyaniria ukiingira kirabu-ini ukihunjeria andu hihi watuire matua macio ma guthie kirabu-ini kuhunjeria andu watuire atia kana ni atia waiguithikire? Ndaiguithikire atiriri mundu utari murwaru ri ndarabatara ndagitari nake mundu uri utari muhonoku ri no urabatara Ngai gukira uria muhonoku riu handu hatuikare kanitha ithuothe tuhunjagiria aria honoku ri ndureke nie thie kuri aria marabatara Ngai tondu mundu muhonoku ndaramubatara already akiri muhonoku ukauga riu andu aria honoku makoragwo kanitha-ini utigane na kanitha andu aria honoku makoragwo kanitha-ini na tondu ngina nie mwene nie hakwa ndituagira andu aria mathiaga kirabu cira kana andu aria matathiaga kanitha cira ndingiguithika ni wega thie ngaikaranagie na andu acio tugashare stories ngamera uria Ngai arenda o magetuira matua kuma riria watuire matua macio hihi andu aria uthiaga kumakora ku kirabu makuiyukagia atia kana angi koragwo me manga nginya matirahota kwaria? Actually andu a kirabu ni andu mendete andu muno na ni andu mateaga maguta kirabu na ni uingiraga refi magoka stage makainamira magatwira tuhoere tu Ngai atuhingirie maria twirireirio o urabatara kuoya guoko na iguru twire mwathani aya mahingirie kira meririe tondu ni matambura maguta uguo andu a kirabu ni mamukagira mundu wega ndiri ndacemania na harassment ati kana threat kana yake aca actually ona threat na harassment ndiciona ari kuma kuria tungatiri na andu a kanitha riu aria marona ta ndi muguruku apart from riu kirabu tondu kirabu muno andu magithiaga hwaini hihi ni uri kanitha? Ndire kanitha na ni kuma ndiroimire tondu ndungihota kuhiuha kana ngoragwo hiuha kana ohore waiko andu acio monaga maria hiu ndweke hiuhanie nao tondu riu angĩkorwo ndĩrathiĩ kũrĩa arĩa ndoka kanitha-inĩ nĩ mekũni judge muno na mandure cira na moneka itabatie gũkorwo ndĩ mũtungatĩri tondũ nĩ thiaga irabu-inĩ riu handũ ha maũndũ maingĩ reke ndige na kanitha niĩ thiĩ kũrĩa arĩa Jesũ okire nĩ ũndũ wacio nona acio monekaga riu ndĩturanĩire nacio tondũ ithuĩ nĩthuĩ tũrabatara Ngai. Kĩrĩa nĩwe watuire matua ma gũtiga kanitha kana nĩ kũingatwo waingatirwo? Nĩ niĩ ndetuĩrĩire matua kĩona rĩu nĩ wega mundu uria wi thiini wakwa tondu ria mundu amurwa ri utanamba kwa muru kona mwito ucio wi thiini waku ndungihana ta riu ungikona mwito ndungihana na wakwa na riu nie wakwa ni different nduhana wa mundu na nikio rona ngina maundu maria ndireka matihana mao na nikio maraturwo tondu ni kuri mareuria maregete gwika uguo mbere niki but in real sense ona maikara thi nyumba na atumia ona athuri yao ni marona ti uru ndireka ona matarenda kuga
Okay, we reverend. Ni mũtungatĩri Reverend nĩ kuga nĩ wĩitĩrĩrio maguta. maingĩ biũ ma mũhunjia ma pastor na ma reverend kwanja makanyoroka nginya mũgongo. Wĩ reverend rĩ, hihi mũndũ ũrĩa wagwĩitĩrĩrie maguta rĩ, after rĩu nĩ arona ũgĩka maũndũ maya, hihi akwĩraga atĩa, tondũ mũndũ nĩ akoragwo ta rĩngĩ na mũndũ ũrĩa akoragwo akĩmũrora. Abataire gũkena tondũ nĩ arona kĩrĩa ciarĩte nĩ kĩratherema na nĩ kĩrathiĩ wega. Otherwise angĩambĩrĩria gũturwo nĩ ũrĩa ndĩreka, we nĩwe ũragucania na Ngai, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũkaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ona ti matwarane eta ndaraca. Na niĩ ndĩrahũthĩra mũtungatĩri ũcio nĩ tatũmĩtwo nĩ Ngai mũtũrĩre-inĩ wakwa ndaraca, andute mwena ũyũ wa andũ arĩa mũndũ na atungatĩri, mũtungatĩri mũndũ nona. Ũguo we angĩria mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ, atiganĩre na niĩ ha. Kuma hau rĩ, we ndarĩ thirĩ na Ngai, rĩu niĩ nĩ ndĩ na thirĩ na Ngai wa kũruta wĩra ũrĩa anjĩtĩire. Ũguo ndirĩ mũndũ ingĩkorwo ngĩcambithia kana kanitha. Aca. Ũndũ ũyũ ndũrĩ wekĩka rĩngĩ wa kuona mũhunjia agĩthiĩ kanitha, agĩthiĩ kĩrabu, agĩthiĩ atĩ araria ũhoro wa arebi na kĩ. We specifically nĩ kĩ kĩu waiguire ũkĩona rĩu reke ndigane na aya ahonoku, aya nĩ mahonokete rĩu, wakiuga nĩ ahiũ, aya nĩ mahonokete, reke ndigane nao, reke thiĩ harĩa aya matahonokete. Hihi nĩ Ngai wa kwĩrire kana no kũiguithĩka? Ona niĩ nyonaga tarĩ Ngai, tondũ ona niĩ ndihotaga gũtarĩria kĩũndũ kĩu gĩokire atĩa, tondũ gĩokire o rĩmwe ndĩ nyũmba. Nĩ ndĩ mũmũre Ngai, ona ndĩ na nguo ĩngĩ, ĩno ndahumbirwo ndĩ pastor, nĩ harĩ ĩrĩa ndĩ reverend, tondũ o ngathĩ nĩ ĩrĩ nguo yayo. Ndokĩra ũguo nyũmba ndaciona rĩ, na ndirathiĩ kanitha rĩ, ngagĩa na kĩũria, nĩ tondũ no ti ta mũbuto nĩ ũgwĩkĩra ũgĩthiĩ party. Ũguo no nginya ũgĩe na kĩũria, tondũ nĩma Mwathani no anjĩtire na ngĩamũrwo rĩ, na ndahumbwo ndaneo nguo ici, nĩ ũhoro wacio atĩa. Ũguo ndĩciragia nĩwe wanjokeirie na njĩra ya kũnyonereria irabu-inĩ. Famĩlĩ yaku ta rĩngĩ maugaga atĩa rĩrĩa marakuona rĩu ũgĩthiĩ kũhunjĩria arebi? Famĩlĩ yakwa ta rĩu arĩa tũciaranĩirwo rĩ, moĩ nĩ ngũrũkĩte, ona gatagatĩ gakwa nao communication ti clear. Ta rĩu ndĩronire imagine mũndũ ũrĩa ũhikĩtie my sister ũrĩa mũkũrũ, tondũ niĩ ndĩ wa kerĩ rĩ, rĩu niĩ ta rĩu to baba nĩ akuire, ndũĩ nĩ niĩ agagĩkora akĩrehe indo, nĩ ũra imagine agĩcomment video-inĩ yakwa akanyandĩkĩra nĩ mwambĩrĩria ngoma rĩu, na nĩ mũndũ wa family na kwanja nĩ brother in law. Ngĩona kĩ family kidogo, arabu kona tũthimũ tũrĩa makũhũrĩra rĩ, nĩ maragũ question mũno. Na nĩ ndikana nderia sister yakwa atĩrĩrĩ, niĩ mũtanamba kũnjũria ciũria nĩkĩ kĩratũma njĩke ũguo rĩ, ambai mwenjere kĩhumo gĩakwa nĩkĩ gĩatũma thiĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi. Ona rĩu magakorwo nĩ mekĩtwo kĩndũ gĩtagwo gũthũkio meciria, nginya mami ũkonaga atĩrĩrĩ, ona ũrĩa tũraragia kidogo tũtiraria, no niĩ nani ndĩraugire atĩrĩrĩ na ngũgera haha kwanja, thaa ici ndingĩamba gũthiĩ mũciĩ, tondũ rĩu mami oe ndĩ mũgũrũku, ũguo mamwĩrĩte. Ona arĩa maramwĩrire mũico maramwĩrire marabanga ũrĩa mekũndwara Mathare, yani mami oe ndĩ mũgũrũku. Ona ngwĩciria arehe hinya nĩ tondũ nĩ ngĩrĩ mũtumia no korwo nĩ maragia kamwe mũndũ arĩ sawa, no we ũngĩmũria gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene rĩ, oĩ mũrũ we nĩ aragũrũkire. Ũguo rĩu ndingĩamba gũthiĩ mũciĩ, tondũ ndathii mekuona mũgũrũki nĩo magũkuoya juju, kwamba gũkirĩrĩria, no wakinyio Mathare no wambe ũthecwo cindano. Ndakirĩrĩria rĩ, ũndũ ũyũ ndĩreka rĩrĩa Ngai agetĩkĩra kwĩyumĩrania naguo na woneke warĩ na Ngai rĩ, hĩndĩ ĩyo ona ndainũka rĩ, nĩ makona nĩkĩ ndekaga. No njuge atĩrĩrĩ, ndĩna support ya mũtumia wakwa, ũcio nĩ arani understand igana kwa igana. Actually ona ndirĩ mũndũ ũngĩ ũrani understand tiga we, gũtirĩ mũndũ ũngĩ. Na onake rĩmwe nĩ ndĩrakira ũguo ngamũrora ngona ta ahũrangirwo tũthimũ tũingĩ, tondũ kwĩ hĩndĩ rĩmwe ũgũkora ahana tarĩ mũmboeku. Akeyetaga mũcemanio. No rĩu wega wa mũtumia wakwa nĩ atĩrĩrĩ, angĩhũrĩrwo thimũ cia threat kana erwo mũthuri waku nĩ ekuona ũru, agwaga maru-inĩ. Ũguo ingĩona ena mahoya maingĩ nĩ menyaga nĩ endeirio guoya, ngamenya mũndũ nĩ endeirio guoya, no ndenda kũnjũraga ngoro, rĩu nĩkĩo aranjĩtanĩra na igũrũ, tondũ igũrũ no kuo ũgitĩri wakwa ũngiuma. Haya, mũhunjia apart from rĩu kũhunjĩria arebi na andũ othe rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ ũrutaga? Nĩkĩo gĩtũmaga njage gwĩtia mũhothi, tondũ niĩ nĩ nyendagia mĩgũnda, yani ndĩ biacara nyingĩ niĩ mwenyewe hũraga. Na rĩu niĩ rĩ, ona irabu-inĩ kwaria ma, ona arĩa manabuata, tondũ okorwo nĩ ta kũrũria nĩ tũthiĩte nake irabu nyingĩ mũno, niĩ ndirĩ handũ ndĩndetie mũhothi. No mũngĩara raini mũrehe, nĩ ngoragwo na mũndũ wa kũndogotera mũhothi ũrĩkũ ũcio, tondũ ta rĩu kũria atĩrĩrĩ Castro, nĩ no kũria gakari gako nako no kanini rĩ,
rĩrĩa ndauma haha ndathiĩ Karatina rĩ gakari gaka karahũthĩra maguta ndĩna ndereba ndĩna producer ndĩna bouncer ũguo nĩ gũkora ndiuma rĩmwe ũguo rĩa mũthenya rĩ nĩ ndahũthĩra makĩria ma 6,000 na ti mũhothi ndĩroya ũguo rĩrĩa ndahotherwo rĩ ithe matiakĩnjokajokeria mahĩa ũguo andũ matigecirie ndĩrathiĩ kĩrabu gũcaria mbeca niĩ ona nĩ ciakwa hũthagĩra ngĩgeria gũkinyia message kũrĩ o aya gakari gaka nĩ gaku gaka nĩ gakwa wewe na nĩkĩo kuona nĩ ndĩkahithire number plate tondũ ndikwenda maũndũ maingĩ ndikwenda maũndũ maingĩ koguo arĩa marauga andũ me wĩra merehe wĩra ũrutaga niĩ ndirĩ wĩra wa kũhunjia ndĩhũ nĩ ndĩ wĩra wakwa ndĩrutagĩra na tarũ na kĩrabu kĩu ndigithiaga ũtukũ mũgithi wa cika thaa 7 rĩu hau rĩ ona korora gũkĩhotha kwĩra andũ atĩ no akora makĩina ũrũgamie ndaci wambe ũhothithie ndũngĩhota ũguo niĩ nĩ hunjia injiri ya Ngai ndĩmĩ spread ũrĩa wothe Ngai ekũndeithia na nĩ kũrĩa ndathi kũhũra biacara ciakwa rĩ Ngai akaheaga beba ya gwĩtĩkĩrĩka ngakĩonaga gĩa kũrĩa na nĩgetha ciana itigakĩrarĩre. Wow, this is very unique by the way. Mũndũ ndĩronire comment nĩ akiuga atĩrĩrĩ we mũtungatĩri tia mũhothi biũ kũrĩa andũ mareciria ndathi kĩrabu to kwĩna mũhothi ndiregaga tarũ ndathire kwa DJ Fatso nĩ ndahĩrwo mũhothi mwega mũno no nĩ MC Chris wetirie tinie na gũtirĩ ndirĩ gũcia kwĩ mũndũ ngĩrega mbia ndathi ikoni ingĩheo no ingĩthiĩ kũndũ nyone matire mbũtha rĩ nditindanaga ona ndicetaga meciria makwa atĩ ndaumagara nĩ ngũcoka na mbia ndirĩ ndaceti meciria makwa ũguo aca no akorirwo hena MC akũrũgamia uge rĩu mũtungatĩri ũyũ rekei tũmũrathime no akorwo hena MC uge atĩrĩrĩ rehei mũhothi mũhothi nĩ ũkĩgerirwo gũkũ rĩu tũgũgĩka atĩa marehe nĩ sawa magakũrehe niko sawa hena ndũmĩrĩri ndona wandĩkĩte haha everyone should learn to read rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa parting shot nĩ kũrĩkĩrĩria everyone should learn to read the Bible mũndũ o wothe nĩ arabatara gwĩthomera Biblia nĩgetha ahote kũmĩ-understand and get the message for themselves to know the truth and understand who is God. Exactly. Ũguo kũmenya Ngai rĩ ti gũthiĩ kanitha kũmenya Ngai nĩ gũthoma Biblia thoma Biblia ũmenye Ngai no thoma Biblia ũmenye njĩra ĩrĩa ũkagera gũthiĩ matu-inĩ. Yes, tutanakinya hau reke twambe tũrĩkie gũthoma. 97% of churches have no God. It's just lies and distorted teachings. gĩcunjĩ kĩa 97 kĩa makanitha gũtirĩ Ngai no gũbundithia mabundithanagia ũmaheni ũborani na ũtunyani. Haya. Therefore, being saved is about your actions, your soul, and building a spiritual relationship between you and your God. Rĩu hau nĩho taranyita atĩ kũhonoka nĩ gwĩka atĩa? Kũhonoka nĩ gũthondeka ngwatanĩro yaku na Ngai ciĩko ciaku na kĩĩ kĩngĩ between you and your building spiritual relationship. Your souls, your actions, your soul, ngoro yaku nĩ muoyo waku and building a spiritual relationship between you and God. No na wĩkĩte macio ona ũngĩkorwo wĩ mũmaraya no ũgathi matu-inĩ. Aya reke njikare wega mwĩroreri hau nĩ hega tondũ already we wĩ mũhonoku. Ningĩ niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ Jesũ we mwene mũtumia we yendagia mbeca na nĩ ũrĩa macionaga na ruo agũrire maguta manungi wega akĩmũhaka nĩ mũhonoki ũrĩkũ onire akĩmũhaka ũguo kuma tene ahonoki marĩ ngati kuma tene ahonoki marĩ ngati ona maugaga maguta macio magoro ũguo rĩ ona nĩo maugaga atĩrĩ maguta macio nĩ magoro mũno ngane mangĩendio mateithia anga ciana irĩkũ cia ndigũ rũgano rũrũ tũtigane na ruo. Haya tũcoke haha harĩ arebi nĩ nĩkĩ gĩtũmĩte nyende arebi thutha ũyũ tondũ nĩndĩramenyire arebi tio makona mahĩtia. Jesũ nĩwe wathondekire njohi na hĩndĩ ĩyo Jesũ agarũraga maĩ matuĩke ndibei rĩ arĩ na option ya gũthondeka cũrũ andũ manyue kana thubu kana cai ũguo we nĩwe wahingũrire kamũrango ga andũ gwĩka atĩa kũnyua. Okay rĩu akĩo mũrebi nĩ mũru na kĩwe na nĩ Jesũ wathondekire njohi na ithuĩ tũrũmagĩrĩra Jesũ tondũ Jesũ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ Jesũ nĩ mwana wa Ngai ũguo niĩ na Jesũ twĩ mablo twĩtaga Ngai ithuĩ baba nĩguo ũndũ kĩbulasa ũguo ũndũ ũrĩa eka rĩ ndĩrakĩmũruta mahĩtia naki na nĩkĩo niĩ itararuta arebi mahĩtia no ũngĩtinda ũkĩra andũ kũnyua njohi nĩ ũru matangĩgĩtiga aca we mere manyue na meiguithanie na Ngai mathondeke tu o ngwatanĩro yao na Ngai. Yes, na nĩkĩo ũkoraga arebi aingĩ nĩo mathiaga na macini cia ngari gũkũ bara
Taru tondu ngari ndungu ino na ndikumagweta ndikumanirira ri ani aratakwa twathomaga nao nona ngari amena na uria ndinayo riu we ungienda kuhonoka ka kunyua oga ino ni ya refi na ino ni ya refi aratakwa twathomaga nao nino ni yakwa riu we ungienda gukorwo muhonoku ikare o kana no ukorwo ndina ngari ino kana iria kabere bas tukinyue turi hau ri kanitha ni ukoretwo ugiukirirwo na njira nene na hena muthuri ugwitwo Ng'ang'a wa Kabari tukoretwo tugika interview nake na Ng'ang'a agatwira akauga uria kanitha gutari Ngai uguo wandikite haha Ng'ang'a akauga andu kanitha ni guborwo na kuiyo na mbia cikareo ni muhunjia na mutumia wake nona Ng'ang'a Ng'ang'a aragia ma na maraga kuigua Ng'ang'a tondu mona matimutungatiri riu ni mabataire manjigue ungienda kumenyera kwa biraro kuhana no ingirire thiini ungienda kumenyera kwa tungatiri gukoragwo no utwikira mutungatiri na nie ni ndira support Ng'ang'a na ngera tungatiri mama ne oguo marirwo magore nduthi ni macio yona iciraheanwo ni Ruto Star na thira na mongerere migogoteni tondu nuona andu marikia kumenya mamatire kanitha tondu kanitha ni macigarurire makieheria makirehe biashara magicigarwo makieheria kirira kia Ngai makirehe maundu mao kiumbe ni ukora mundu ona arakwira ithu tuhoya Ngai wa Ibrahim na Isaka na Jakubu no kwa mundu akwira atiriri riu Ibrahim na Isaka na Jakubu matiagikuire riu no Ngai wakwa wi kwa ihinda riri uguo mundu ucio ni aretogeria nenda kwiyambararia ambiririe kwiyambararia uguo roho Ngai agathama riu kanitha nyingi iria ciikuo thaa ici gutire Ngai na ikio ndiramera atiriri arefi aria othe muranyua njohi na andu aria mutarathie kanitha na inio sekiura ukai rucio haria midnight ndimuhe ohoro na nimukamaka no rucio makani officiate nimenyete aya ndimenyete oi wai karo hau haha nona ndoima haha rucio thaa 9 ngathi check up kidogo thaa 9 cia muthenya njoke thie ngome mathaa ta meri uguo ndauma hau ni ngaingĩra Midnight Garden Kimbo tondu kuu nikuo thondekeirwo igongona inene muno ni aini nona ini aria othe ngoretwo ngicerera Adas maronire ni wega mundu uretikira kuhurwo ni undu witu ri ona ithu turugame nake na kurugama nani ni kuni officiate kana kuhe riri ngereno ya gutuika mutungatiri wao uguo marathondekera Adas ya gutuika muhunjia wa refi riu nie ga officiate ni aini asekiura na refi na ndina wira gutie mundu gakorwo wi cuba kou makani officiate maria refi gutie mundu gakorwo wi cuba gutire no nie no nie nigetha ndukamarute horo-ini wa Ngai nigetha ndikae kumatiuni ri no ni ngakorwo ndi cuba aya angi othe makorwo maria refi no ni ndiraheana disclaimer kuri andu aria honoku na andu a kanitha ndukanaoke tondu tutikwenda gwa kuhinga no mundu muhonoku agoka kuona andu angi magika uru uguo we ikara kanitha-ini we tutirakuria kiu mundu uria wothe woka kuria aria ni uria uratambura thiini wake ni mwehia ni mehia make arekagirwo ni Ngai no ti mundu uria mutheru atheru me matu-ini kadine no ri ni ura emphasize ohoro wa riri wa guthoma Biblia andu ingi muno ni tuthomagirwo Biblia kanitha-ini na ugakora kwehana translation ukona riu we ni watuika Hagari we ni watuika Hana ni uragite mwana translation igoka kiria kiratuma uge andu methomere Biblia ri niki hasa taru ningi tugutariria uhoro wa rugano rwa Jesu rira ikarire guku miaka 40 ri no uria ngugutariria tigo mutungatiri ucio ngi gugutariria o mundu ena uge wake different no na we wethomera mwenyewe ucoke wire Ngai ndeithia ku understand ni ati haha haramanisha uku understand uria kuri no ni ngukana ngucaria ka formula gakwa ga gutigirira ni wanyita uria ndirakwira no nginya njikire tumawimbi tumanduwindu nigetha nyemererie uria ungi nake taguo the best way ya kumenya Ngai na kumenya njira ya matu-ini ni kirikaniro giki withomere na wako ndungigura giki tondu ringi andu arefi ni marigwo kuria ciendagio no githe matikire na thimu to download withomere aya ni ndethomera ni ndathoma ibuku ria Malaki 3:10 ati turutire Ngai witu indo citu na kini akahingura mirango ya matu-ini hihi tondu ni ndethomera Biblia ndinathi handu kanithari gicunji giki gia 10 kuringana nawe ri batie gutwara ku kana mihothi iria andu marutaga mundu abatie gutwara okay matu-ini ni kuri murango matu ko murango mirango kana mirango na tisha mirango ya guthiko kuingira okay kwa Ngai niko ni matu-ini Ngai akoragwo handu hothe
Ngai ti mundu uguo Ngai ndakirwo nyumba ati tugirwo akirwo nyumba ta State House Matu-ini ati riu nigetha ukahota kuhingura murango no nginya ukorwo na gicunji afana niwona kwenda Ngai na ngoro yaku yothe na kwenda mundu ucio ungi na gute nona ungicemania na mundu ina thina umuteithie roho safi ona utamui no horo ucio thi mandiko moigaga guoko gwaku kuoria ukwaheana kumotho gutikamenye nona ungikaga tu maundu ta tuu we murango ni muhingure gicunji giki uraruta uranengera u kuringana na maandiko ni Ngai uraruta Ngai uriku ta mwiroreri umwe ni arute gicunji andumire thimu-ini wone nguthie gukiria nguku na haha ndarikia challenge riu ndaria nguku ni Ngai ndanengera kweli hari handu hangi hera-ini ingi ni itekwenda kwaririria muno no ni mundu ndakanjira ati kuruta gicunji nikuo gwatuma thi Matu-ini aca ngunengere mbia riu unjire ta riu tuge ni ndarihwo ciringi 40 ngunengere gicunji na ndirihite nyumba ndirihire ciana thukuru ai guko turakigura nginya gacifo na maji matakatifu mukiguragira hunjia iratu ati ni uragura muhunjia kiratu ati umuragie dadi unafanga namba ngapi umugurire kiratu uwe wega we wina kimwe nake na iratu ona rigagwo gwikira kiriko ndonire mutungatiri ungi haha na ni muthuri mukuru mugima akiuga ati ni achatagi na Ngai na WhatsApp tu no uria maundu mahana nena arumiriria ingi na arumiriria acio ri ni marathi na mbere na kumurumirira to metikitie we ri akona Ngai thiini wake no onao ni moe Ngai ndari WhatsApp urera andu ati no chat na Ngai ucio na ndaragiukire muno ucio no maundu mara ndiraregana namo haya tondu riu awareness ino ni ura create hi kuringana na matua macio maguka guikara haha na so far haria tukinyete ri tondu ni ndirona ugitrain kuria nenda-ini cio kinyaniria hihi andu maraiyukia horo uyu atia na hihi ukumenya ati message iria winayo ni yakinyira andu uria we ukwendaga andu aria mararia ruthiomi ruru ndiraria ri aingi already ni mambiririe gukinyirwo tondu ndironire ndamerira kanitha-ini ri matirakinyirwo aria me hau no maraigua na kihuthanio matiranyita niki uroiga but nigetha andu manyite kire uroiga ri sometimes ni wega gwika kaundu unique nigetha o enyewe mambe mamenye mundu niki ekugaga ndugecirie ni undu muhuthu taru ndirambiririe ira thaa 10 irio cia mwico ndirarire ira thaa 10 na mai ngina cai uguo kuma hau ndinaria kindu kingi nigetha ndigathinike ni maundu ma kioro na kinaki nona uguo nie ndihinge kuria na kunywa njuke haha ni undu wa wira watu taru he mundu okahanjuria atiriri na ndanona ta njuria uru anjuria atiriri riu tonu wakihinga ri thiko icio ciothe ni sawa riu warikia wa benefit naki amura ni ndiracaria benefits ari haha kana ndirenda mbeca ndirenda andu aingi makinyirwo ni uhoro uyu tondu korwo ndi kanitha ndimwite mutingioka ni mungioka mutingioka mutingioka tiga kuga ni mungioka riu muoka tondu na inyuĩ ni murenda kumenya atiriri niki kirathie na mbere no riu haha ri andu aria megukinyirwo ni uhoro uyu ni aingi muno na ni mekwiiguira na andu metuire matua Wow. That's very interesting by the way. Taringi nitukoretwo tukiona andu makihanga muti tugakora tariu Eriko Muritha ici thabari ya guthimo Mombatha hihi andu aria marauga ni kwegerekania ni kaundu gakoretwo gakitrend andu acio ungimera athi riu no manjirie ndiregerekania nao tondu nawe ni urona Timothy hagite no marangiona ati ni kaundu similar ti undu similar ti undu similar tondu ni Biblia nyitite o Timothy na gutire mundu uri uraikara challenge ni ekirite nguo cia utungatiri uguo ni ndire handu ndakope mundu ona idea no ndina heo ni mundu ni yakwa ona ya guthikira fwendia ni yakwa onewe ngiroka tondu ni ngatangatha kuria midnight no yakwa ndire mundu ndirenda gukopi tondu ndenda guthie ndenie haya ni watwira thaici wehumbite nguo cia pastor na we reverend hi matua macio ma reke ndihumbe cia pastor nyambe ndigane na cia reverend niki ti kwamba gutigana nacio gutire nguo tangihuthira as much as ni wamurirwo no kihumbo okay taru hakiri mutungatiri bishop uranumire ni no ndimugwetani mutungatiri bishop mugima ndekiraga post ndi gwa Samido entrance ekure Karen mutungatiri agoka kanjira atiriri aga comment na muthie murore comment cia kuria gwa Samido handu ndi matawa-ini maingi ngingira na security yako akanyandikira atiriri we wikihi muina muri uyu na ni bishop mugima angikorwo andu acio nio turendwo twite spiritual father kana tuthie kanitha matutungatire mareke thirabu-ini mu bishop araria ciugo ngina ni itangiaria na ati ni munene wako bataire kumutia ucio horo ndingihota haya
tukirekereria invite murebi hindi ya rucio muthenya wa rucio murebi hothe urerorera ino tondu wakira ahonoki maikare kanitha ta invite murebi ahonoki muikare kanitha tondu muka ni mukahingika kuria gwakwa kwi arebi atheri maki officiate mutungatiri wao na ainia secura na andu aria maingatirwo kanitha-ini kana ngoro cia ciatheniirio kanitha-ini na makiigua matigacoka na niguo nguragia atiriri ona mwiritu toyo athiaga kanitha gucaria Ngai anda gutungatira Ngai amurathime yani athie roho safi anyaririrwo kanitha ahuthirwo eko maundu maria mangi mothe acoka atiganirio oima kanitha oka na guku kirabu gwicariria thayo ri na ni ndimubuate na kanjo ndimwire coka kanitha githi togoro ndina ngoma pio yani mundu mugurarie ngoro piu ne kanitha njoke ndimwira coke bana nona mweri icio mweri 12 rucio utuko ni ngamera uria megwika aya aria maguraririo ngoro kanitha-ini ni ngamahe report tondu riu no nginya kiereweke no nginya kiereweke ha watwira 97% of the churches gutire Ngai hihi mundu negetha amenye handu hena Ngai kana handu hena urutani wa mari abatie gwika ati ubataire guthikiriria Ngai waku na Ngai aragiria mundu kugerera thamiri thamiri ciaku ire muoyo ungigathie kanitha utonye uthome uigue thamiri ciaku citirakwira uikarage kwirakwira uthiire ndukanatinda ugicikararia thamiri nicio Ngai nigetha ukurane kanitha mwega na uria muru we mwenyewe thikiriria thamiri ciaku no mundu ndarakana kuhe advice ati kuria ni kwangania ni kwega muno kuria kwi Ngai kanitha witu wi Ngai ni tuonaga Ngai amamo muonagira ku andu macokete guthaka na Ngai ni tatwikire murika wao Mwena-ini wakigwa taringi mundu ungienda gwetha riu aranirie nawe one on one mundu angikunyitia ati no ahurire thimu no ni kuraringana arahuria twirane atia by the way wa mbere ndirenda mataro nona mundu wina uikarite hau thi aranyona arecirore kundara ndirenda mataro ndirenda advice nona akorwo ni njurite reke njure piu wakorwo ndina ngoma reke njikare na ngoma ciakwa wakorwo ndina Ngai reke njikare na Ngai wakwa haya namba 2 nie ndigukuhe namba yakwa utinde uo muthenya no kuhurira nguhoere ndire kuhoyagira tiga kunyongera wira ndina wira mwingi wa kuruta we aria na Ngai waku kifiako ira Ngai undu we mwenye na we by the way ndi kuhoera ni kwa bata gukira kuhoerwo tondu ni no uke mutumia waku no ore yetu tiwe na mutumia ni ora na wakwa ni arorite ira niguo we uke unjire nguhoera mutumia waku acoke kwamba gwitia waku kana wakwa waku ni uguo maku ngomba kumaiga pending handu hoguo ndwitanire ni namba yako no nguhire wangikorwo ndiraria ni uragukenia ri uikie kanyamu mahe namba yako ni 0795 203 103 cokera ringi 0795 203 103 no nginyenda riu social media ri ni hindi ndirajoinire kuu ndiretwo Reverend Joshua Official unginyenda social media ndiretwo Reverend Joshua Official finally arebi tondu riu mukiria cirika akwa na ni ndi ni muhunjia wanyu ndiramwero kamu haha office yari haha ndi ha China Square ona muoka na gacohi kanyu munyuire haha mwakie kamwaki munjikarie mutire orie ni mundu tondu thabari ya mundu mwethiagirwo gutuka mangikiaga guka ri aya ngiahonoki mekuga uyo na ndarendwo uguo no nginya moke manjikarie ndingirara ndi wika ni rugo ni moke tikare haha ruci ni mathie nigetha hoine tucemanie Midnight Garden mani officiate wow mwena-ini wakigwa we wi hau urakenio ni uria mutungatiri Reverend Joshua ni Reverend Joshua uguo arauga kana angikorwo undu ucio ni uragukenia uka haha na gacohi gaku toguo akiuga ukorwo ukinyua uikarie mutungatiri waku nginya riria akarikia challenge ino na angikorwo ni urarerora video ino na hau na nduri ura subscribe guku mwena wa Castro Media Kihoreri updates guku guothe kuria urerorera we ukorwo ugisubscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo wa mbere na kurorera God willing tugoka nginya rucio mutungatiri akirikiriria ni tugoka haha nigetha tukorwo tukimurehera maundu maya mothe imwe kwa imwe kuma guku session citu nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.